choki askari muimbi na leboro garo chukini ye begata idano na dagi kai komito e shoki ya gai ka don tado kun tu ko tukini dia mata masio na to akotu ke gashi ye bedo tu hamwe nawe kiri ogwe kana ko kolori tune in tinu a we dani media na tu kwiraga ukakutu ka kore mena wa facebook wa tukira we dani tv na ore tv to akotu ke tiri dani ya hamwe wega mona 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 makiria na tu ha tapre le ini ya ko gashi ye bedo na ha tu ya master bedroom ara to akotu ke menya me hariria to ko iru ku hariria tia riria partners kana mudu na mutumia marakorana na to akotu ke hariria me hariria we maiganona na ne ha ne utra akotu gidoma me hariria maya Rubro Sereman kana Sureimani Alainira muhiki wake kana muhiki ura aririria muthuri wake hii ni maundu mari kumarirana nimo macio twathi tukiroraga na ndukariganirwo ati ithui ni tukuhariria maundu maingi mono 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 yeah woria kiuria giaku na wathi wahura na namba ya thimu ya post na nenda twari uhoro ucio ri ukoraga YouTube taru twa wakora wona Thursday tuoka tuoka live he maundu tu urikoraga me mbere thini wa YouTube maria tuikoga guka ku discuss ni tando ndole matale YouTube na me Facebook tunda ku fibado wa YouTube na ndole me Facebook kogo iduo the tunda ku to family imwe kogo we wathi hari ha YouTube we ratwirorira guthuka hau uta subscribe ite Apostle Media wairimo nigetha ukorwo ugi subscribe no ki watch video cha tukorwo tukirite hau nigetha tukorwo tukigacirithia wendo na njira igwete tucokereria mutungatiri tucokereria riu thini wa oha tukomba gucokera murainyo tu guthomete niguo tuikuruke tuturaririe uhoro wa kuharaniriria kuharaniriria ti ithuĩ twanjia andu ni matige gutinda makiũria ciũria cia atĩrĩrĩ mwana Kimani atĩ riburĩ nĩ njagĩrĩire kũhutia mũthuri wakwa ahutĩtio tene thĩ tanombwo ahutĩtio niĩ itanombwo ahutĩtio we Kimani ũtanombwo ahutĩtio mũthuri ũcio ũrandora na mũtumia ũcio ũrathikĩrĩria atarĩ okathi koguo rĩ nĩ harĩ na andũ mekĩte maũndũ macio ote otene na nĩmo twagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra na gwenda ũrĩa ũra ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũyũ nĩ kĩrĩkanĩro nĩ bibilia ĩrĩa arĩyo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmĩbuata hĩndĩ ciothe hĩndĩ ciothe na nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũrũnga maũndũ-inĩ maitũ mothe tuma mũraini ũyũ wakĩrĩa ũkauga atĩrĩrĩ waithatũ twakinya waithatũ nĩguo njikũrũke ũcio ũngĩ na nĩ ngũcokera waithatũ atĩ nyondo icio ciaku cierĩ iguanaine na ciana igĩrĩ cia thia cia mahatha koguo rĩrĩa mũndũ ũyũimire ciara gĩa kũgũrũ ahutĩtie ciara cia magũrũ biũ akamenya mwena wa ciara cia magũrũ kana magũrũ-inĩ rĩ nĩ ndahutia mũndũ ũyũ nĩ wanyira nĩ ndamũhutia arabu rĩ agathiĩ agacoka akauma hau agathiĩ auma ciara ci auma kĩrĩa ciara-inĩ cia magũrũ rĩ agathiĩ ciero-inĩ arĩkia gũthiĩ ciero-inĩ rĩ mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria nĩ ũratwarana na niĩ rĩ we tũratwarana rĩ ahutia ciero rĩ auma magũrũ rĩ ahutire ciero auma ciero aciambata na arĩa igũrũ rĩa cio na onanie ũthaka wacio na onanie ũtũgĩru wacio riri wacio nĩ waigua na onania atĩ kwĩtũkĩra ciero ici rĩ nĩ ngwendete mũno kwĩtũkĩra kũgũrũ gũkũ gwaku rĩ nĩ ngwendete mũno njĩra nĩ kĩ atiga kũgũrũ nĩ ahutia na ahutia kĩero ahutia kũgũrũ kuma iru-inĩ na kĩanda acoka ahutia kuma iru-inĩ ningĩ gũcoka na rũgongo koguo rĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ me nyũmba me ũrĩrĩ rĩ tondũ twarĩ ũhoro wa bedroom rĩ mũroranĩte ha nĩ ha mũhutanĩtie nĩ ha ũgathĩrĩirie nĩ ha wagathĩrĩria ũ mũthuri guo nĩ tondũ wa ngũra mwĩra hihi nĩ ũthathayaga tũcuĩrĩ tũu twake twa magũrũ nĩ ũrona hihi nĩ ũtũthathayaga hihi nĩ ũtũgeragia gũtũmunyamunya hihi nĩ ũmwĩraga nĩ ũiguaga wega nĩ ũndũ wa tũcuĩrĩ tũu nĩ kũgeria tũrageria ũgũkĩria mũndũ ũyũ nĩguo atige gũthiĩ kwa macebebu akĩgeria gwetha atĩ kana nĩ ekuona kana kũnyua ndawa ici ciĩtagwo ndũ Viagra gũthiĩ kũgũra Viagra nĩguo anyue agĩe na kĩ agĩe na ũrugarĩ kana ahote gũkorwo nĩ egũthiĩ ona kana egũthiĩ raundi ĩmwe kana igĩrĩ rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ angĩona maracinyua magakua nĩ tondũ ici makĩrĩria hinya matirĩaga angĩona nĩ moka nĩ akĩnyua ona arĩkia gũcinyua rĩ mũndũ ũrĩa ũroka gũkorwo rĩ ĩgũkorwo na ĩkunguga ũrĩa mandĩko moigĩte mũndũ ũrĩa ũroka gũkomwo nake rĩ nĩ waigua ndarĩ ho nĩ wona ona ndarĩ ho ona ndarabatara atĩa we ahana oro ũguo rĩu koguo nĩ tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ hena kũharanĩrĩria hatarĩ tiragira hatarĩ tiagira hena kũharanĩrĩria na hatarĩ na
wa gukorwa ati kwina ndu ngi o uriku utaiguta ukirukite hena horo wa kuharaniriria ne kuthi mura inyo cio ngi yes adie mukonyo auma mukonyo ri adie nyondo auma nyondo ri riu engingo no igwe ndere gacoka kianda kianda ni kuo kuraharirio na ndungikorwo kuria kuraharirio ni kuambire guthie guterema no igwa ungigiterema ati akuona ti gutiharirikite riu okuguo aumire thi ambata rugongo atiga kou nginya akore eonere ni kuaharirika eonere nona guku kungi guothe arahutia gutire na uhoro no ni kuo kuraharĩria kuria kungi guothe ni kuo kuraharĩria riu agithie athie muhari wa inya kwaiga atiriri ngingo yaku itariĩ ta nyũmba iria njake muthiriringo na ikome na ikagemio na miguongo acoka ngingo-inĩ yake amba kũrora ngingo ningĩ ona ĩna tũmĩguongo ĩna tũmĩkũnjo nĩwanyita ona ĩna tũmĩkũnjo ngũria atĩrĩrĩ we mũthikĩrĩria mũthuri tondũ nĩnjũĩ wĩ bedroom mathaa maya nĩ ma bedroom rĩ taumbũria mũtumia waku hau ehumbĩrĩte na macuka na mũrĩngĩti arĩ modi tahingũria onekana ngingo yake nĩ ĩrĩ tũmĩkũnjo tondũ ona ũngĩũrio kana nĩ ĩrĩ ndũĩ mũtumia taumbũria ngingo ya mũthuri waku wonekana nĩ ĩrĩ tũmĩguongo tũhana twa njogu ya tũmĩgũtha twĩyunangĩte tarua kana nĩ nyoroku nĩwona tondũ nĩ njũĩ angĩona matiũĩ moyo nderu tondũ nake mũthuri ũyũ tũrara nderu ihana cia kĩrĩa cia mbũtũ iria cia gĩthaka-inĩ tarora kana nĩ ũrona gothaka kau ka ngingo ĩyo bibiria ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ngingo yaku ĩtariĩ ta nyũmba ĩrĩa njake mũthiriringo na ĩkagemio na mĩguongo namo maitho maku no ta maria marĩa marĩ Hesiboni kĩhingo-inĩ kĩa bathi rabimu atĩ rĩu ningĩ nĩoka maitho ndarĩ araikũrũka harathio na mũbango na nĩ kwenda mũthikĩrĩria kĩmani nĩ wanyita nĩ kwenda mũthikĩrĩria mũthuri ũcio wĩ nyũmba mũtumia ũcio wĩ nyũmba acio manyitanĩte erĩ magĩtũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ta wĩ ũria atĩrĩrĩ ũrĩ wona ũthaka wa maitho ma mũtumia waku ũrĩ wona ũthaka wa maitho ma mũthuri waku nĩwanyita hihi nĩ ndĩ ndona ũthaka wa maitho ma mũthuri wakwa nĩ ndĩ ndona ũthaka wa magũrũ ma mũthuri wakwa kana ũthaka ndĩciragia no harĩa kĩrĩa njothekinĩ atĩ njothekinĩ nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩa bata aca hena indo ingĩ ndĩrendwo ndue mũthuri atĩ mũthuri waku niĩ ta rĩu rĩtuge ndĩ na mũthuri ona niĩ na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ingĩambĩrĩria kuona athuri angĩ wakwa nĩ ndamwagĩra kĩndũ nĩwanyita rĩ kĩu ndĩrona kwĩ mũthuri ũngĩ tondũ nĩ tũgĩthiaga ũguo mũndũ akona mũndũ wenjetwo na mwenjere mwega tatuo nĩ mũthuri waku mwenje ũguo ta mũtue no mwenje kĩro na kũu thĩinĩ na meciria-inĩ ta mwenje wonire thaka ũcio wonire nĩ ũkuona gwaku nĩ wanyita ngari ĩyo wonire ĩgĩtwarithio nĩ mũndũ rũme atwara gĩkari kĩa igũrũ biũ rĩ na mũthuri waku ndarĩ ndururu rĩ ta mũhe ngari ĩyo na kũrĩa kwĩhithu ũmwone ena ngari ĩyo agĩtwara bara nĩwe mũtumia nĩkĩ akoragwo agĩka bwana kĩmani mũtumia agĩka atĩrĩrĩ akĩũmbĩra mũthuri we nĩ njũĩ nĩ ũranjigua akoragwo akĩũmbĩra mũthuri we ngari ĩyo akoragwo akĩũmbĩra mũthuri we ũthaka ũcio wa mwenjere nake mũthuri rĩ nĩ onaga mũtumia wake e wa bata na nĩ amwonaga te kĩndũ angiuma thĩinĩ wake kĩngĩhota gũtũma mũciĩ wao ũrũgame haha no nginya tũmenye atĩrĩrĩ itangĩũmbĩra mũthuri wakwa nake atangĩnyũmbĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wakinyanĩra kana nĩ warũgama wehanda thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ wanyita nĩ niĩ ngũtua
tondu mundu uyo ni njuthagireria ngona atiriri mundu uyo ndabatarire gutariria mwanake muthuri uyo ndabatarire gutariria muiretu uyo example ya kundu kungi example ya mundu rumi ungi example ya kindu kingi ogiothe amwirire we uhana we uhana ni wiraga mutumia waku we uhana ni wiraga muthuri waku we uhana kana umugerekanagiria na nyamu we uhana nyamu yes eh maitho maya maku maguru yes na kanua gaka gako kana yani ugakoraga uramuhananirie iundu no darora haha ri ndirona mundu witagwo Solomon kana Suleiman agirikanirie muthuri wake mutumia wake na maundu maria o maria we ari namo akimathakaria ona memoru niguo akimathakaria ona memoru deke juge ti ate ni kuri ate indo ciothe cia my husband ndire cionaga ci njega onake ti ate ni ona nie indo ciakwa ciothe onaga ci njega no ingimenya ngugweta kina kimurage ngoro na ni giake na mana magitingicenjio reke ngwire ni kaba ugithondekerera cenjia kindu kiu ugithondekerere na wona warikia ugithondekerera ni gikwagina na ni gutuigitwe gutuika kiria wenda no wona wagithukiriria gigukorwo githina na kiruo mwanyita mesie meingi ni undu wa guthukiriria tondu no na gatibiti koragwo thini wa mesie mesie meingi ni athukire maundu maingi ni mathukire tondu gutire mundu wonaga wega wa mundu uri ungi ngithiä na mbere gå thoma ngauga atä rä rä atä namo maitho maku no ta maria maria marä hesiboni kä hingo-inä kä a bethira bihu bimu inä oro rä aku na rä o rä uana gä cuä ro gä cuä ro kä rä a kerebanoni gä cuä ro nä wona tarä kä ga atanaganania na å ndå må thaka no rä u rä ona twana twitu angikorwo twana twonaga tuhana ngania ri ukona he mama tore maraihete ta maithe jika ni ona niki niki wonaga ki ndu ithiru ndu onania wonaga matu maithe ti mega nditike wona maya muthuri mutumia uhananagia mwana waku naki ito ndo ni twatuire turihananagia ciana citu na thuri itu na atumia itu utua mundu ciate kiga giki kia muthuri waku okiri kumwire-ini wake ri ukionaga ate tondu tuninaganaga uguo uguo niguo kimani tuninanaga ndagutheitha tuninanaga uguo ukoragwo ni kids tondu wambiriirie gukuhanania na maundu maria arakuona namo nwanyita na ngoria muthikiriria atiriri mutumia wake ri aragia atia iguru ria mwiri wa muthuri we muthuri nawe waragia atia iguru ria mwiri wa mutumia waku uwonaga ati ni wonaga na njira ingituma no menye reke ngumburire ti ciega itikoragwo ci thaka tugiciona yes no riri mundu niwe ciumbagwo uciumbagira uthaka noguo yes nwanyita ukaigua ci njega ona muthuri uria uturaga na mutumia wake nyumba kana muthuri uria uturaga komaga na muthuri na mutumia wake na ndari athie kwi mundu ungi muthuri ucio tigu kigia mukengu ni gutua tuire haha niho hega ni muraringa na indo ingi tugithoma ati tua tu kiria karia kau ka mutumia waku noko nwanyita ni uraringa na tugithoma hindi iyo ingi ati o hau utue noho tiga gutinda ugithie ndia-ini tiga guthie karuwe-ini kangi gathima-ini kangi tuthima tu tungi twina ciura tuthima tu tungi twina thamaki iria itariagwo na ni gukuruma kwina matumbi marwagi ni ukurwa rari munia tiga guthie nwanyita kana na uria andu ati riri tatuari itu riri ora wendaga ri onakorwo tirio ri na ritue ni rio tarwa kuguru kuguo ni onakorwo ti kuria wendaga ri ta gutue ti nikuo tarwa kwina muthuri kwina andu angi kwi athuri angi na atumia angi meciongo munyoku na ringi ona mukiaranirie na mugitwarana andu akionire na ngai ndetikiririe ukione nona no woka gukiona riria mwambiriria guikarania ta tunga gikiongo kiu kia muthuri ucio ta kiria wendaga ni gutua yes kimania ngwenda tunyite wega muthikiriria
we mutumia we muthuri mwe hawurireine mukenaneire mukihura na kisi cyanyu mukiuga mukirana gori amwendaine ndirenda atirire na niwo thaitha ndiragothaitha undu ucio monaga hari mutumia waku kana hari muthuri waku tari mwega ri umuthe ndirenda uwe ubire no uthaka uria wendaga tondu kiona kindu tikiega wikiria uhananagia nakio kiria wendaga gitue kiu ni nderutire gwikaga uguo utuko na muthenya nderutire gwikaga uguo tena ni una ginya ngigia na ngoro ya kwiruta kwendaga mundu itendete tondu ni ndamenyire mundu ni kumuba ngumuba na uthaka mundu ni kumuba ngumuba na wathiki mundu ni kumuba no ni nie ndeo bodo ucio na ndatua mundu ni mwathiki na ndatua mundu ti mumaraya na ndatua mundu ni mwega na ndatua mundu uyu ni mukinyaniru ndikanirona ndatua mundu uyu na ndangitikira kuhuririra umaraya ni nie ndatua na ngikuni nie ndatua undu ucio woka gutwikaguo niguo mutumia tatua undu ucio niguo muthuri ta tondu ucio niguo uguo wonaga mutumia ucio waku uguo wonaga muthuri ucio waku uyu onire uguo aroiga niguo na mana magwatwikire guo tatiga ni tukona kana niwatwikire guo agicoka iyo inya koiga atiriri ai to akinya maitho maku na twathie iniuru maigwa hutete indo ciothe reke tucoke tume hau tuthie ithano yes mutwe waku o uguo uguika uguikarire uhana ta kirima gya karimeri yes kemu ndio kumpoleti idano idano tadoma ate mutwe waku uguthakarite o ta kirima gya karimeri uguthakarire kana uguthakarite tatarone iwite uguthakarite Uguthakaretie o ta kirima gya karimeri no igwa rega kanio nake kirima gya karimeri ku kirima kibi gya karimeri ririkanaga Daudi na mundu wetagwo na Bali nikuwa mathia kwenjera mburi ciao kiria nguoya nikuwa mathia kwenjera nguoya ugo kwa ikiari kirima kiari fudhi kiari kirima kiari na nyeki kiari na kiria gyothe kibataranagia na mathie ku uhiu wao matura mari ithagia ku mwanyita ni ku ngo ni kirima kiega nikio kiraringithanio ati mutwe waku o uguikarire uhana ta kirima gya karimeri acaba kauga atiriri nacio njuire ciaku cia mutwe cirite utarangi wa sabarau tare kimanini turanie mundu ahutio kuguru ahutio ciero mundu uyu ahutio mukonyo mundu uyu ahutio nda mundu uyu ni muhutie kiria nyondo mundu uyu ni muhutie ngingo mundu uyu ni muhutie maitho mundu uyu ni muhutie iniuru mundu uyu ni ahutio mutwe ni hatigie ni hata ina ngunyiriri niguo nginya utukinyite ri ni hata ri na ngunyiriri yes Ona mwiri uyu tari urahutio ri. Gunyere rezi cia security mwere cia rutia na rugongo na kianda ici oiguka uza mariri yaku. O karimeri. Eke tuone. Laso wako gatirire. Na sio njwere ciaku no cia mutwe. Sirete otarangi wa sabarao. Muthamaki ri igwe muthamaki ri agaikara ta ohetwo tumi tumicuhaine twacio ni manyita ati muthamaki agaikara ta ohetwo tumicuhaine twacio kwina maundu mundu aronania mangiri ma no ngai nia gutitenya tugamataura kiroho kwina maundu aronania maingi muno na riri ni wona riu ni akinya nginya njuiri auma mutwa akinya njuiri tareke tuone ni njano twathoma tareke tuigue riu haria aruga ikienda noi ni wanyita aiyurwo ketuwite thithi aiyurwo ni wega ucio mwiri wothe aiyurwo ni riri mwiri wothe nginya aigua biu biu wendo uyu ni ukinyire haria uriho auga atiriri ikienda noi wekae nawe muthaka kana wekae nowe muthaka na mwendeku makiria ikienda noi we
mudaka mm-hmm. ona mwedeku yeah. makiria yes. thutha wa kuma iguru nginya thi mm. atigete pati fulani yeah. aso thereri uga he mm. e nawe kienda no na niamwona na jirenge yeah. niona riu na jirenge mwena ucio yes. mwena ucio awona na jirenge yeah. ona kumo ihareriria rera amwareriria kuma thi nginya mm. iguru mm. Kwena undu wekeka mm. auga amwira ikienda noi mm. niwe mudaka niwe mke mm. Amwira ikienda noi uh-huh. weka inowe mudaka na mwendeku makiria nona mm-hmm. tareketone mugwaja kiuga atiriri mm-hmm. kiruga mogea kure gitarie tamukindu mm. kurungara nona hidiria ayuria wendo thini wa mundu uyu wothe mukuma iguru nginya thiri Hari aso thereirie niguo hakikitherie kana niguo ri harorire kuria kienda kuretwo ki kirugamo giaku itheri mo no tarakimenya muthuri na muthumia kirugamo giaku niki yes. ni wanyita gitarie mm. ota mukindu kurungara niona mutu wa mukindu uraihaga na giogwo ri uraihaga be mu straight na ni museke ndunoraga no karaihaga thie no gathie kundu kuraya muno gakoragwo geka mutikabata riu kwari githanirio nako ndangiari githanirio na muti wa muga asha asha muthuri ndirakwira atiriri na mutumia ndirakwira atiriri mutumia wagirire ni gukorwo wi hau wiroreire ati wahariria muthuri waku ni ugukinya ha muraini wa idadatu uigwe fiu fiu wendo ni urehire thina wendo uyu ri gutiri undu ungi ni ko ni ru ni leu ni kurora he uria ri kuria ti kuhutie no ni tondu wa guku kungi wothe kwa hutio ri mwiri uria wa mundu rumi uyu ri wehanda orimwe gutiri no undu ungi ni wehanda nyawiga atiriri kiruga moge aku ri gitarie ta mukindu kurungara no anyita leu ndiona Maito makede kwedete mone bere ona moko makede kurekete mahutie yes ni wanyita riu mesiria make na maundu make mothe maundu roko uri akienda tondu guku kungi wothe ni kurikitie kuhari niguo ni wanyita na riya kuharirika mwiri wa mundu rumi uyu wa kinyani mwiri wa mutumia yes na guo weka atia ikienda noi yes isi ciothe nituri ukana nituri sirora asoka uga atiriri nacio nyondo ciaku ikahana ta tumanja twa the people asokera ki ngi nyondo de quality hare ruga na thakira indo cigana igire yes tigwa guthia igwa niro thiaga no anyita ruga na thakira indo igiri straight yes no anyita ati ugikugo ni urathie kuri ona ukionaga nyondo cia bia guciona ri no aririgia nacio yes Eketone. Ati nyondo ciaku ri ihana ta tumanja twa thabibu. Ati njugete ati ri ni kuhaiza nguhaiza mukindu. Yes. Yes. Nie kuringana nuria twahananiririe na aria twakinyania. Ikithie angi. Acha. No nyita. Ati njugete ati ri. Kwaisa mukindu uyu ngie okwe iguru ni ngwenyitire ni ngwenyitirira makindu aguo yes uri ona mutari mundu ona mundu kirimu ni ngwenyitirira makindu maguo andu matikora wa mena kirea mena thangari ni siara uge kwenyitire dikaniona ni uhoro riu ni straight ko utaka na kuota keta kedo kenge na njira oyo the no igwa yuku ni kweri iriwe bibilia ndiri ti njega na ndiri kindu itari ti guru riakyo ithu na tari ithu eri itagia yes ni wanyita ati njugete ati ri ni kwaisa gwaisa mukindu uyu ngi okuo iguru ni ngwenyitirira makindu maguo nyondo ciaku tani twike tumanja twa the fifo no igwa tari ruma nyondo ini tondu ruma undu maya meri mokaga me hamwe makuguta matwaranite nayo miheho yaku ino eke nunge wega ta tamasugwa atiriri nikaongera kindu kingi ena kisi ndo asita ndo tatera undu uyu ugemete ukage mogakinya yes
na nigu na na kaide mwira inywe muthikireria muthuri ndirakuona muthumia ndirakuona unjindore ire wega muno please na ugithikireria tiga kunjindore na nginya guthikireria ndaguthaitha kuhaga kanua ndabagia magego ndabagia kanua tondu nituona haha hena uhoro ucio hena uhoro wa kwenda kuima kanua no anyita yes Udo ni ndita uro ndu ngi ngai andeithia yes ati nayo mihehu yaku ikinunge ikinunge wega ta mucungwa yes kanua gaku nako gatuike ta difei iria njega muno yes iria ikumeru uria ikumeruka wega ni undu wa mwendwa wakwa yes riu haha umenye aina indo igiri yes itwaranite iganaine kanua yes riu guku ni kuria riu ni twaingira ni twatonya riu ni hindi no tugire atiriri ni so ni kiriki ni kiria ni raundi cigana ni raundi cigana irabatarani waigwa yes ati kanua gaku ri tukiria kanua gaku nako gatuike ta ndibei o iria njega muno iria ikumeru iria ikumeruka wega ni undu wa mwendwa wakwa ikinyoroka ikinyorokaga gatagatiinika miromo kaniromo ya aria metoro ikira bana uka utindo kiru atini hau yugite sararuku yugite sararuku yo tindo ndira kanua gaka gaka ke hari ugo hemehehu iyo ni ndio ya ino ya kizina ndu riu ngike ikuruka kanua kau kangi karameria kumeria hidio mwitoro uraigwa tundu uhari irio ugakinyanira ugagira gutiri undu ngi mundu macio ndu ucio noguo riu tanjira atiriri bwana Kiman nyundu uri kungia ndu marenda ni kwirwo meke atia yes kiri kani rugi tutari gigi gatutariria wega fiu ati kwenda mahinda ma muhananiriria tiga ikuruganirira tamburi yes dege irira go tukumugima ikigamba tondu ni irona mwena uri ungi kwemu kwikiria na ni njega tondu ikoro ikira ucio ingikunyita we niguo ngimenya ndi thenge mwanyita na kimuthuri na mutumia ri ni mundu wina hakiri muthuri uyu urathikiriria na mutumia uyu urathikiriria niwe ndiraririria niguo kwenda uturia unyendete na nikio wi hau ndirakwira atiriri gaka ni kahinda ga kuharaniriria yes reke tutige gukona maundu maingire ketha mikumi itho maikumi nio tukogenda tukotu gitihia tondu ndirenda ndirenda makore maundu ma mothe youtube ya gukoma githie mwena ucio maikumi Niu nginya haria mewira ini ucio ri ugagi atiriri nie ri ndi wa mwendwa wakwa na ngene nie eriragiria yes tiguo kana tiguo kwagiriri nguo kwagiriri hindi yo kama hi ma nowe nowe ndiri ungi ii nowe yes wonaga ndikanona mundu ta macio mundu ta macio ni marabatara muno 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 riria thuri metanite na atumia makeupos makiario miriwe ngi ukirio gukirio tondu ingi no nginya huragwo jeki nginya mathomo-ini ta maya ni wanyita na riu kwi mundu urathikiriria kwina muthuri urathikiriria mutumia urathikiriria ona ringi ehinga no araigua biu riu ni araigua kwenda mutumia wake makiria tondu kwina undu urekirwo thiini wake na ndarauiguite kana ona uiguari ni waikarire muno ni ugithira bata mundu uyu ni ndirenda amenye atiriri kwina maundu ta maya ciugo ici itiumaga andu matakinyite stage ino hindi ni ngene rume na rutheri no ngitanjira atiriri umuthi ni ndeka uguo ona rocio rocio na umwe witu ni agioke munogu tukome ni njike oguo ke ona ngikuru ya dine ka ri oke karurumura wendo gacoka oro ogwo ro ogwo wanyita no ri wendo ingi mangathanirie magatigana magokanirira tondu niki tondu matikoragwo na time ino time yao ni akuruganirira marakaranire gutire mbeca gutire atia ni hindi wengi ngai andeithia ni ngathiĩ na mbere kumonia atiri kungikorwo gutari mbeca ri mungika atia kungikorwo gutari mutari na nyumba tari ndihe ri mungwika atia ni njui roho wa ngai ni agatuteithia na mau mothe ni tukwaria niguo mundu atigage kuga atiriri riu ona twaithinda tukomanitie ri twakomanie turakena na nyumba no iroka kuhingwo reke yuke ihingwo iguru murutagwo kuo moyagwo guo moyetwo mirigiti reke moyo thank you. Asante sana nitokoro
atu ikire akomana ndira kulikenetsa fanira ino nigwega ino ukinyagira imwe ko imwe waka mwana wa Facebook ka mirorera na wathi mwana wa kitu tsaka YouTube ka ko kimirorera thini wa Wedani Media timeline na kwa apostle specifically haria aya ko ri tete ndo shuru ko kimena mwana ucio maita maingi kogu we thi na mbere gutuyukia na ni tura kure maundu mega muno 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 twa ko tugitura na kire gwe kana nyambe thi gamutambure erori aitu kairia negrete apostle chance ya uka ugitu gira uhoro andra ko gena me dito me Johnse ati jode kinio e jira ni atige gwetherwo asante sana muru to mama say thank you ajon mo dego pastor ni damu wana sana huko subukia thank you aha adoma hutani sawa okay nino go kwa shirgie we don da kan mo yoro karau aki wo watching from Orokarao, thank you very much. Te mudo afatie kwa kia magoruini. Yes, bila mchezo. Ee mudo wito dadi gero kure kwa ndana kwa jeno madiri gikore kwa wenda ndana mushite na jirane ne. Andra mwirie maita maiki kila toko tu kana ku internet wa ndana maita maiki. Andra toko tu to bisia maita maiki toko hotaka ne toko tu kuhujo horo. Kure kwa wenda ndana ago kirikanati. Ati apostle go tuwa kidu kiutatia. Nani go tuwa tuwa nige mawoji. Ma partners aitu.